Samson Lemayan ni mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Thika uria uthundurite macini njeru ya guteithĩrĩria aikari guthingatithia mitaratara ya kuraihanĩrĩria na uraihu wa makiria ma mita 1 niguo kurigĩrĩria gutamba makiria kwa homa ya COVID-19. Mũrutwo uyu atarĩirie uria rĩciria rĩrĩ rĩamũkĩire akiuga ona thengia wa andũ gũkorwo makigeria kuraihanĩrĩria aingĩ ao nĩ mateyanĩirie rĩtana rĩrĩ na angĩ matirahota gũthima na maitho itĩna rĩrĩa magĩrĩirwo kuraihanĩrĩria narĩo. Nimeenda nikapata watu wanakaa karibu sana na nikaona ni vizuri nikitengeneza hii ukiinstall, labda kuna mahali unaweza taka kuinstall na ni ya muhimu sana sasa zenye unataka watu wa keep distance. Macini eno iri na uhoti wa kuonania andũ arĩa mataraihanĩrĩirie gũkũ ikiruta mũgambo na kuonania kana mũndũ abatie guthie mbere kana gucoka na thutha wa uria umukuhĩrĩirie. Lemayan akiuga no ikorwo ikihũthĩka thukuru-inĩ ona kana bengi kuria gukoragwo na wĩingĩ wa andũ. Uthunduri uyu ukite o rĩrĩ mũrutwo uyu eriga guthundura macini ĩngĩ ya gwĩthamba moko iria ikoretwo ikihũthĩka kurigĩrĩria gutherema makiria kwa homa ya COVID-19. Instead ya ile kushinda na gun pale umesimama labda kwa mlango ukipima watu, sasa yenye mtu ameinama kama temperature iko high, maybe tuseme iko 38, the buzzer itakwambia hiyo temperature iko high. Ona kuri uguo Lemayan ni augite mathina no maingĩ atũnganĩte namo angĩgakinyanĩria uthunduri uyu, mamwe mamo ari unyihu wa mbeca na kwaga indo cia guthondeka iria augite no cionekanire mabũrũri ma nanja. Pesa zimekuwa shida, sijapata pesa za kuweza kununua hizo vitu zote kwa sababu naweza nikazitengeneza iwe complete. Ningeomba aweze kusaidiwa katika hali ya kifedha ndio apate kutengeneza hizi vitu, hizi mashini zote. Gukiri uguo munini wa Cibũ kuma Kikonyoke kaunti-inĩ ya Narok muciĩ kwa Lemayan akiuria mbeũ njĩthĩ guthie na mbere na guthondeka indo iria irĩ na kĩguni kũrĩo hamwe na bũrũri. Ningeomba serikali, kwa sababu kuna vipawa ya watoto wetu area hii, ipate kuwasaidia kwa sababu kipawa kama hichi kinaweza saidia nchi yetu, kinaweza saidia area yetu. Sio lazima watu waende China, sio lazima watu wafanye mambo ya wanunue vitu China. Nasakuwa na uwezo ya kutengeza yale bidhaa ama hiyo vitu ambayo nasakutusaidia kufight COVID-19. Innovation kama hii nimeiona ni jambo la maana na ni step kubwa sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Inakwambia you are so close, inaandika